gũikara thĩ kahora maguta matiendaga bagabaga. Ĩrocio mũrigaine maguta matiendaga bagabaga. Mwĩre ona tũmĩra kanitha mũciĩ direct. Amen. We bless the Lord. We had a very powerful anointing service. Nĩigana maigua kaũndũ kega. Rĩu taigai moko thĩ. Nĩ athuri aigana matarerira gũkaga JCM athuri. Taine uliona kanitha wina athuri magana 2,000. Upigieni wazee wa kanisa hili makofi mazuri. Amen. Ndina thabarĩ ndĩrathiĩ na nijetereirwo. Ndina thabarĩ ndĩrathiĩ rũgendo rwa kũraya mũno Thika. Na nĩnjũĩ ndĩrenda gũkorera deputy president ataumĩte. Kwĩna igongona rĩa retirement rĩa Archbishop wa kanitha wa AIPCA, Archbishop Njoroge. Na ndĩrakĩenda ũkĩingĩra kuo na kĩcindo. Ũmũthĩ kwĩna violence. Ũguo timu yakwa mwĩbange. Tuma haha antobanga ngari. Tukinya harĩa na mũkue Paulo. Ũmũthĩ ndetĩkĩria ma bodyguard sawa. Gĩtonyo ũguo andũ matindĩkwo kĩuguo. No nginya Ngai akamoni ate hamwe nani. Praise the name of the Lord. Mũnjĩtĩkĩrie tu na gĩtĩo kĩnene. Nĩ ndatambũra ageni othe arĩa mokire gũtũcerera. No na gĩtĩo kĩnene. Mũnjĩtĩkĩrie njĩte kairĩtu gaka haha, kairĩtu gaka ka Njoroge. Wapi makofi ya Muthoni wa Kirumba? Makofi zaidi. Hey. Let us celebrate our sister Muthoni. Amen. Agaidi mwire. Ni magania ma Ngai. Kuona haha. Muthoni Ngai nĩoĩ JCM nĩ makwendete mũno. Kũrĩ andũ njũĩ mangĩkũhe kĩndũ kĩao mategũtara mbeca iria mahũthĩra. Ndama nĩ ũmwe ũrĩa tarũgama. Arĩa matarĩ maraingĩra ofisi ya JCM ya kanitha-inĩ, I wish no mũthiĩ muone ũrĩa Ndama na youth mekĩte na cikũrũgama. Mũthiĩ muone ofisi ũrĩa ĩkĩtwo nĩ andũ aya. Ta youth ya gũkũ ta nĩ rũgame. Wanarika wa hii kanisa wasimame. Ndĩrenda aciari mũndeithie ku appreciate ciana ici. Ona ofisi yako ĩrĩa ya kũrĩa TV madehana ũrĩa ciana ici irathondekire ofisi. Tathi wone harĩa mbere. Metha ĩrĩa ciana ici iracokanĩrĩria mbia. Amwe me cukuru, amwe me college. No ũngĩthiĩ ofisi ĩrĩa itu ya kanitha-inĩ wone ũrĩa ĩkĩtwo nĩ youth na Ndama na Cikũ. Atĩ thaa ici ndauma haha Cikũ nĩ mwendagia indo cia maĩ. Ararehire kĩmacini gĩa gwĩthamba moko gĩa gĩoko. Ginya kamacini rĩu kangi kena ginya kamacini ũracurũria harĩa ũtangĩkinyĩra maĩ nĩko karingo na youth yakwa. Atĩ ofisio hinya ũrĩa wakwa ũhũthĩkĩte mũingĩ no gũikara thĩ. Mahũrĩre irũhĩ rũngĩ rwega. Ũyũ nake ũyũ ndarĩ kĩndũ atangĩkũhe na ndaturwo. Ũyũ ũmũthĩ Muthoni nĩ ngũgũteithia na wĩtĩkĩre ngũteithie nĩgetha nginya njana iria ciĩ gũkũ na nĩ irĩ mbeca ciambie kuona maũndũ mega magũkoniĩ, citige gwĩtigĩra gũkuhĩrĩria. Ndũĩ andũ matiũĩ ndũrĩ mũhiku. Microphone ino ndĩraria nayo yagũrirwo 290 na yagũrirwo nĩ Muthoni ũyũ mũrona haha.
ndire ino nderagia na mundu ungi no we ni ukwaria nao tono no ngithukia no ugure ngi nimona TV ino itu murona riera-ini marua makwa ndirateithirio na ihenya maume ni Muthoni na tigo guo riria maumire ona tinie ndagirire Muthoni niwe wandeheire nginya office ni ukweli Pauline Muthoni andeheire marua makwa nginya office nie ndoitwo kwanjia TV wiki ino no Thursday niguo ndareheirwo marua ni Muthoni hwaini ucio wa Thursday igikinya thinacara twari riera-ini muthenya gwikinyeria ira muthenya Friday kesha ni turathiete kaunti 8 ni ndu wa muiritu uyu ithuĩ no twageta JCM gukuhe maundu manene no tukurathire maguta macio twakuhaka no mekurehe change maisha-ini maku itwega mugeithie na agwete Jackie ni mshirika Jackie si unakuwa na namba Jackie uko na namba Jackie akora na namba 1008 uyu natoka no more than your physical akoragwo online very active member Jackie Gai witwaro kurathima Muthoni ndendo geithia andu aya. Thank you so much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe geithia yoguo. Thank you so much. Njĩtagwo Muthoni wa Kĩrũmba thomaga mitha no murata wakwa muno na my brother na pastor aranjĩra ũmũthĩ no nginya ũke ũthome tinda ũkĩmaĩrĩria na tũtithoma tene mũno koguo na hindu gũkorwo na roko no nĩ ndahonokire na nĩ nginyire tene na githĩ ndikinyire tene nĩ ndĩrakenera Ngai ona mũno tini nĩ ũndũ wa kũhonokia mũthuri ũyũ o kaka meme atũkora kũu ndũngĩamũrorire maita merĩ ahikania twĩ kũu kwaharagana tũrĩ o kũu kwagĩra tũrĩ o kũu na githĩ tũtirĩ na mũtumia mwega mũno haha na nginya ciana na nĩ ndĩrona nĩ very koguo mũndũ ũyũ nĩ ndĩmuonete atarĩ na riri atakwendeka anene moragia ai gatonye huyo mtu ataleta numbers. Hebu angalia sasa vile Mungu hufanya. Ndĩracokeria Ngai mũno nĩ ũndũ wa kĩengei na Ngai thiĩ na mbere na gũkũrathima. Ũyũ na ngĩharagana ehurahuraga ũguo na agacoka sawa sawa aigua gĩtwo Makonde aikara ũguo akĩmba banyoguo acoke sawa ũyũ no atuĩke president na angĩkorwo na mahĩtia tondũ rĩmwe na rĩmwe nĩ akĩhĩtagia tũkamũgambĩrĩra kũu wĩra-inĩ ndwĩrĩ ithuĩ tũkĩrĩ mamemba kũu agatuonithia tie nĩ acio no rĩu agacoka akageria makĩria na nĩkĩo twĩ gũkũ nĩ tondũ nĩ tũmwendete mũno. Thank you so much. God bless you. I'll support you in very small ways and means that I will. Ona korwo ndirĩ mũ JCM nĩ ndĩ mũfollower mũno na nĩ ndĩrĩ mũcirika wanyu ũyũ na ndiũĩ kana nĩ wa JCM Jackie wa warĩire rũgama Jackie aũrĩa thimũ akĩnjĩra no nginya tũthiĩ Idi Gatũndũ nĩ ndĩraingĩrire kwa Idi tũgĩthiĩ Gatũndũ no nginya tũthiĩ JCM rĩu ndĩ kwa JCM ndĩrakĩhoka tũgũtũra gũkũ nĩ mũrata witũ na nĩ mũmbemba wanyu. God bless you so much. Rũciũ tũcemanie gwa Kameme. God bless you my brother. Amen. And congratulations. Situpigie msoma makofi mazuri. Athuri arĩa mwĩna mbia and you are lonely ndũngĩmũhota ũtarĩ mbia nyina kũrĩ andũ ona korwo ndĩ na nyina Asen kũrĩ andũ itangĩringa itherũ to kũmũgeithia tu nĩ 8,000 ndũgathiĩ hau kwambagambĩra Muthoni mwega bwana wa ithe witũ. Yeah, thank you so much. What's your name? Itago Jujes. Wikagate jaturaga mbao. God, what do you do for a living? Kimwira, I breathe for a living. Praise the name of the Lord. We are blessed. JCM, are you blessed? Damofudithia confession ya I am blessed. Hede cio the iraga mundu
ona wageithio mwire hi, yeah, my name is and I am blessed. Tageithia mundu ucio ungimurigainia umwira ritwa riaku no mwira I am blessed.